mwaru wa nyukwa ri wira wake ni gutunyana athuri ene na tumwana eni na konyarira andu ta muru wa maitu nigetha mugunda atigirwo waigua ati nie ndiendaga kumuona ri nie ti kumuthura niki nie ni kumuthura ni riri ni kunyarira muru wa maitu no igwe muru wa maitu agitwa magana meri agiathiririo njohi mukagithie riu ona agiuka haria kinina thiku ithatu akirehwo haria ri anine thiku ithatu agikua kana tiguo to ndariaga makai me hau ahana tari mundu wenjaga cioro giko mugukijena no twendane nake ki kwina andu makoretwo makiuga atiriri araiga ati andu ni makoo makimwita murogi hihi ni wiguite we no uhoro agwererwo ni murogi ri niguo tondu wa riri muru wa maitu ri ndi ndoigua mutumia wake agiuka gutwira mburi ciake araigua kuruma tiri atware kwa ganga mutumia ucio atugugio atiga uka gutwira mburi iriku gutwira mburi icio kwina andu makoretwo makiuga atiriri araiga ati andu ni makoo makimwita murogi hihi ni wiguite we no uhoro agwererwo ni murogi ri niguo tondu wa riri muru wa maitu ri ndi ndoigua mutumia wake agiuka gutwira mburi ciake araigua kuruma tiri atware kwa ganga mutumia ucio atugugio atiga uka gutwira mburi iriku gutwira mburi icio ni kindu kire ngoragwo na uru nake ngoro yakwa ithituri no muru wa maitu ngo amekire niguo njiguaga itakwota kumurekera ni ndu wa muci witu guthira ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni Jesongo wa Karaja MC mubui wa Mbare ya Marigo ni mwihoko wako ni tinambe ko subscribe no share no comment ngwiraga iyo noyo njirire ungithi nambe ko support nayo nigetha gutigirira ati nitwagukorwo tugikuonia njira tukwiraga ne tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nigetha ukorwo ukimenya njira iria ukugerera na ningi hote gukorwo ukimenya mutaratara uria ugukorwo ukigera twagucokeria ngatho ni twakunyita ugeni ni wega ngurikanie ni ati ni wiriga gukorwo ugitutuma rugano na turiga gukorwo tugika rugano rwa mundu witagwo Jane wa Muhu na tukiigwa rugano rwake na agituhe ngurani na agituhe rugano rwake na version na inyui ingi muno mugituthura ni wega tukorwo tugithie gwetha more wa nyina nigetha nake tuigwe rugano rwake hihi rukinyite kuna ni twakorwo tukimunyitukia koguo ni tukorwo tugithikire rugano rwake karibu sana thini wa tabarira tuigwe rugano rwa sister ya wa Muhu mwirori wakwa ndakunyita ugeni thini wa tabarira itu ya muthenya umuthi o turenda kumenyithia ni turi na sister ya Muhu maitu wi mwega ndi mwega ndiye kuruta bugunda no aruta bugunda ndiki urari bugunda ku ni kurima ngurimagira thara ni undu wa ng'ombe ndakigwa ni ndiretwo ndakiuga njuke ngimenye nikio ndiretirwo guku ndiona murimite mbembe ni mbembe niki murima guku turimaga mbembe tukarima mboco tukahanda ringi marenge kuu na mianga mirio no mutiragio ni thero guku riu itina tugia muno kimera kino ni ciukaga no igacoka igagithie nigwenda hihi andu aria makui magwitaga marito maku witagwo atia andu aria manjui manjitaga Miri Gitaro Kanyuira no muno itura riri ungienda kumenya nditagwo nyina wa Jaki ni wega gukumenya uguo gitumi gia tugwite haha uguo na tuke thiini wa mucie gwaku ri hena mutumia wireita Jane wa Muhu na araiga we wi mwari wa nyina na akoragwo kuria Gitaro wetagwo Gitaro na aragituhe hihi ucio ni mwari wa nyukwa ni mwari wa maitu guo riu kitumigira tuke thiini wa gikaro giki ri ni turiga gukorwo tukimwetha na agituhe rugano rwake na mani maundu maria akorirwo agitwira aturirie atiriri ena thina muingi muno tondu tore kiwega ati akoretwo agikoma kundu brotini na kundu gwa gukoma ni na thina muingi muno ni atuhire karugano agitwira maundu maingi no ni gwenda kuigwa kuma na kuri turi hihi ri kwanyu muciaritwo muri igana witu muciiri kwari na mwanake umwe wari mukuru kungira etagwo Karanja nina nini wa keri we niwe mukuru kuri iritu nini wa keri ugagicoka agaciarwo we uno kumite thutha niwe unimite thutha Jane wa Muhu ugacoka akaumwo thutha ni Kiragu ni muru wa maitu agacoka akaumwo thutha ni Ngugi
riu ciana igakinya hau nä atwärire agätwä gatagatä-inä ga ciana icio ciothe gå tirä wä muoyo nowe wä muoyo nä atwärire å cio mwe å cio mwe tå tingiuga nä må kuo nä igana matarä ho acio angä nä o matarä ho kä ragå na karanja nä o matarä ho no ngå ngå eho ngå tå timenyaga kå rä athire tondå athiä te rå irå kå gå ra matangi marä a å ti maya nä matangi marä a mathondekaga indo jua kari athiä kå gå ra matangi rä ngari ä rä a mokä te nayo rä nä tuä ka nä nini yatuä ka nä nini rä ngari ä gä thiä akä matiga marä erä metere ngari å ke kå igä ra itangi tondå magä ra ngari nene akiuga athiä kä hahinda ndacokire rä u nä guo niä ndaikara ndathiä kwä må rå wa baba nä ndagå tarä ria å guo ndamwä ra atä rä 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 u må rå wa maitå akä å rire atä ngä mwä ra atä rä rä niä to ndirä na mbeca rä må gå nda å rä a witå rä må rå wa maitå agä thikwo rä å rä a warutä te 5,000 rä ngä mwä ra tå gå thiä twä tie 2,000 agä thiä ngä thiä å cio tå kä mwarä ria agä tå nengere 2,000 må rå wa baba rä agä thiä rå irå akä mwetha må carä akä mwetha njera akä aga kumagia na hau ithuä tå tiå kå rä a atå raga ona må thä tå tiå no tå tingiuga nä gå kua tondå tå tiamå thikire rä u rä å ndå å cio å ngä akorirwo agä twä ra nä atwä rä te nä akoretwo agä tindä kwo nä neighbours yake na nä we nä acinä irwo nyå mba nä acinä irwo nyå mba nä kä nä waiguire niä rä hagå cinä rwo nyå mba rä niä nä ndaiguaga ona anake nä mokä te å tukå mamwethe mamå rage nä å ndå wa mä tugo hä ndä yo rä gwatuä ka nä agå cinä rwo nyå mba rä agoka gå kå gwaku akarara kå u nä ngä akarara ngito-inä nä ngä akarara mathaka-inä tondå andå a itå ra rä nä mekä te atä a nä makoretwo mena thä na nake nä mä tugo ya ona ngwenda tå tarä ria atä rä rä hihi rå gano rwa marå wa nyåkwa å mwä atä agä kora nginya hau å akinyä te agä kå ra rä arä må ndå mwega no rä rä a ahikire mwena wa kangä marä ena mwangi rä nä guo okire akä ringa gå thiä na njä ra akä oyaga tå nyamå guo nä waigua na nä guo ambä rä irie mä tugo ä rä kå ä yo nä waigua rä u githä ndiragå tarä ria atä rä rä må ka wa må rå wa maitå rä å cio rä u tå rega nä å rä te rä nä arugaga njohi må rå wa maitå å cio aruga njohi rä njohi amĩendagia thaa 10 kwĩ mũthenya rĩ agathiĩ harĩa factory hĩndĩ ĩyo kahũa nĩ gatuagwo mũrũ wa maitũ ũcio ũrĩte agacoka agoka hwainĩ kwendia njohi njohi ĩyo rĩ kĩrĩa gĩgũtũma acinĩrwo nĩ andũ a itũra rĩ agũcinĩrwo nĩ ũndũ njohi ĩyo rĩ mũrũ wa maitũ rĩ akamũgĩrĩra thigari agathiĩ kahuro akanyitwo nĩ thigari wa mũhu ngũgĩ wanyu akagĩrĩrwo thigari agĩrĩrwo thigari rĩ mũka wake rĩ nĩ atindire akĩrumwo nĩ mwarĩ wa maitũ agathiĩ kwao mwarĩ wa nyũkwa wa mũhu nĩ waruma mũka wa mũrũ wa nyũkwa agathiĩ kwao athiĩ kwao rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũrũ wa maitũ rĩ ohetwo rĩ agoka gũtuĩra mbũri irĩkũ mbũri ciake oka gũtuĩra rĩ akauga we ndũgũcoka gũtuĩra mbũri ici ngũrũma tĩri ici mbũri ndũgũcoka gũtuĩra nĩ wa mũhu ũrauga akũrũma tĩri mũka wa mũrũ wa maitũ ũkĩte gũtuĩra mbũri ciake hĩndĩ ĩyo anyitithĩtie mũrũ wa maitũ nĩwaigua wa mũhu nĩ wanyitithanĩtie mũrũ wa nĩ wanyitithĩtie mũrũ wa maitũ akagĩra thigari ona niĩ mũirĩtu wakwa rĩrĩa akuĩte niĩ rĩ mũthuri wakwa rĩrĩa akuĩte niĩ ndiarĩ mbeca tũgĩeterera mwanake na haha mwarimũ anjĩrĩte nĩ ngwĩka atĩa gathenge-rĩ nĩko ndendaga kwendia niĩ ndakoretwo ndĩ mũrwaru gũkũ ngĩthiĩ he mwarimũ ũngĩ anjĩrĩte nĩ hagũka mwarimũ na nĩ arenda gathenge gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ mwarimũ ndanoka niĩ mũthuri wakwa tigwo mũrwaru niĩ ndĩ mũrwaru no ndirĩ na thĩna mũingĩ ta mũthuri wakwa ngiuma haha ngĩthiĩ o kũu hĩndĩ ĩyo ndamwetereire aumwe factory mũrũ wa maitũ oke ahe mbeca cia gũtwara mũthuri wakwa thithita oka rĩ akĩnjĩra ndirĩ mbeca reke nyendie njohi wa mũhu ngũgĩ reke nyendie njohi nĩ ngũgũtwara
mũrũ wa maitũ akĩendia njohi, endia njohi rĩ andahire ha kĩndũ thaa 3 na kĩndũ haha, ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na ngũrwe, ndarĩ na ngũrwe 2, ndarĩ na mbũri cigana 5, ngĩmũria ũkwenda ngũrwe kana ũkwenda kĩrĩa tondũ ndirĩ na mbeca, kana ũkwenda mbũri, akĩnjĩra kwenda mbũri, mbũri ĩyo tũkĩrĩkanĩra ngiri na maigana mana, ngĩhe 700 ngĩtwara mũthuri wakwa thibitarĩ, tũkĩmũtwara kwaroka gũkĩa, twamũtwara mũthuri wakwa nĩ etwo rĩ niĩ rĩ ngĩoya mbeca ngĩtwarĩre mũrũ wa maitũ, niĩ rĩ ngĩtũngana na headman wa kũrĩa gwitũ, ũyũ nĩ amũĩ, etagwo Ndũngũ wa Gĩtangũ, tũgĩtũngana na haha Kaihũngũ, gĩtwara mbeca, mbeca icio rĩ Irũngũ rĩ agĩrirwo nĩ wa mũhu, erwo njohi ĩkuo, agĩrire thigari cia kĩria, waigua mbeca icio ũrĩa ndagwĩteithia nacio, mũrũ wa maitũ ndagwĩteithia nacio, thigari rĩ ithe itiagĩũka, akĩhakwo na mbeca irĩkũ, mbeca icio 700 manĩirwo thigari. Okay, kwĩna andũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, araiga atĩ andũ nĩ makoragwo makĩmwĩta mũrogi, hihi nĩ wĩiguĩte we no ũhoro wa aguarerwo nĩ mũrogi rĩ? Nĩguo tondũ wa rĩrĩ mũrũ wa maitũ rĩ ndĩ ndoigua mũtumia wake agĩũka gũtwĩra mbũri ciake, araigua kũrũma tĩri atware kwa ganga, mũtumia ũcio atũgũgio atiga gũka gũtwĩra mbũri irĩkũ, mbũri icio hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ rĩ ekahuro, hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ arwarĩte rĩ kũgũrũka rĩ, mũtumia ũcio rĩ mbũri icio ona ciacokire kũrehwo gũkũ nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩbunja harĩa, mbũri icio cioka gũtwĩrwo nĩ mũka wa mũrũ wa maitũ, akĩrwo tĩri nĩ ũkũrũmwo gathũkithio rĩ, ndacokire gũka gũtwĩra, mũthuri ũrĩa ti Kĩbunja rĩ nĩ wa harĩa rĩ haitũ rĩ, harĩa he kĩrĩa he thibitarĩ rĩ nĩ wa hau, agĩũka akĩndehere mbũri cigana 6 gũkũ, hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ rĩ ekũrĩa Mũcũngũca, nĩ waigua tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndatigirwo na ciana nini, ciana icio ciana 4 niĩ ndĩrereire mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo akua, kana tiguo? Nĩguo. Rĩu niĩ rĩ tata ngire ndikũmehete karũgano kau, tata akĩnjĩra atĩrĩ tondũ we nĩwe ũrarĩmithia ciana irĩ, reke niĩ njikare na mũrũ wa mai, niĩ ndaikaraga ngathiĩ thikũ 2 kũrĩa, kana tiguo? Hihi nĩ mũrĩ mwaigua ũhoro wake rĩngĩ nĩ arathiĩ kwago kana hena mũndũ arogete kana kĩ? Mũndũ tikũroga arogete akoraga, no nĩ mĩthaiga ya kũnyarira mũrũ wa maitũ, nĩ waigua mũrũ wa maitũ rĩ atwarĩirwo ciringi 100, ũcio rĩu ndathimagĩra mũgũnda 100 maya mathũkithĩtio, na mathũkithĩtio nĩ ũyũ nĩ wa mũhu. Rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩthiĩ Kĩnangobu rĩ hĩndĩ ĩyo twathianagĩra rĩ, mũrũ wa maitũ rĩ nĩguo anyonire, ngũkĩrutia ũhoro biũ, nĩguo anyonire akĩhũhũma akĩnjĩra wũi gĩtaro gitũ nĩ wega mwathani tondũ nĩatuonithania nawe, mũgũnda waku rĩ mũgũnda wakwa rĩ niĩ rĩ ndĩrathimĩra Kĩmotho ũrĩa nduĩtwo ũtuĩtwo baba, ngĩmwĩra aca niĩ mũgũnda nakorwo nĩ nuthu eka, mũgũnda rĩ nĩguo ngũhe ciana ciakwa, kana tiguo? Wecokie mũtumia wa hĩndĩ ĩyo akĩnjarĩria ũguo rĩ atwarĩra 200 rĩ akuire hana ũũ, nĩ waigua ahana tĩri ũyũ, ona niĩ ndikĩrĩ mũtheru, akuire hana ũũ, hĩndĩ ĩyo Makai rĩ na ciringi athĩrĩirio kũnyua njohi kwa njohi, nĩ waigua ndarĩaga Makai beha. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mwarũ wa nyũkwa rĩ wĩra wake nĩ gũtunyana athuri ene na tũmwana, eni na kũnyarira andũ ta ithuĩ ta mũrũ wa maitũ nĩgetha mũgũnda atigĩrwo, mũgũnda atigĩrwo, waigua atĩ niĩ ndiendaga kũmuona rĩ, niĩ ti kũmũthũra nĩkĩ, niĩ nĩ kũmũthũra nĩ rĩrĩ nĩ kũnyarira mũrũ wa maitũ, nĩ waigua mũrũ wa maitũ agĩtwario 200 agĩathĩrĩrio njohi mũka agĩthiĩ, rĩu ona agĩũka harĩa akĩnina thikũ 3 akĩrehwo harĩa rĩ anine thikũ 3 agĩkua, kana tiguo? Tondũ ndarĩaga, Makai me hau ahana tarĩ mũndũ wenjaga cioro gĩko, mũgũkĩnjĩra no twendane nake kĩ? Haya kĩũria atĩrĩrĩ tũkĩaria nake rĩ araigire andũ nĩ maroiga atĩ we nĩ ũrekereirie mwarũ wa nyũkwa na ndwenda kũmenya ũrĩa ikaraga. Niĩ rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma njage kwenda kũmenya rĩ nĩ ũndũ wa kũnyarira mũrũ wa maitũ, gũthiĩ kwa ganga akagĩra mĩtĩ ti kũrogwo agakua, kũmũrehere akarigithio nĩ atĩa, akarigithio nĩ atĩa, nĩ ũraruta wĩra ndũrarĩa, githĩ ndiakwĩra agĩkua Makai marĩ haha,
tondu agira athia thukuma tari tondu watutwarire indo iria twari nacio citinjire akiuma hau njohi-ini athi no kuinuka agathi toro ndakuria riu ri hena mundu wanathuthuria akamenya kana ucio ni uhoro wa ma ati ni mani akora ni eka mitugo iyo ni ekaga niona ni ekaga tondu wariri ndigukihitha nona mwanake wakwa ni anyuaga njohi akarehe iundu itari njega guku kunuma kana tiguo ni na ni ri hindi yo ndirathie na guku kundu gwitagwo Gaitego rorete Murang'a kururia nyungu tondu nyungu nicio ndimarerete nacio ndimonere mbeca cia thukuru ndimonere mbeca cia ki cia kuria kana tiguo ni ndiete uguo ri twatunganie nake tondu nyaneraga tata akoni ni mbeca ta icio acoketie cia mugunda 7,000 ri endie tumaga ri ahenia athuri ene ri kiria anengerwo ri atwaragira tata kaya henagia athuri ene eni karanja bakiragwo monanaga ki tuhu aerija acio ri monanaga nao ri monanaga tuhu indi ti mbeca riu ri ariga atiriri yake ngutaririe ni twatungana nake hau ri anjirire atiriri ngimwira uria mwanake wakwa arire akinuma akinjira atiriri ugwika uguo njedere ciringi 100 na ni njede mau matatu kiria nguthingire kwa mugangari njuke njige ha muromo-ini ri haha mwanake wakwa ati ndagucoka wikatia ni ngimwira atiriri ni ndi mundu wa kanitha na ndi mundu wa Ngai na riu ndathi gwethera ciana ciakwa kia kuria kana mbeca cia kuruta thukuru no horo wa guthie ati undehere indo aza so ndirutaga riu ri araiga andu makoretwo makimunyeria ni tondu marenda gukorwo makimutunya mugunda ucio na mugunda ucio ri ni wake tondu we ndukorwo na bata na mugunda ucio ni ri ndiragutariria atiriri niona tari uguo ri githe ndirakwira ni ndere thimirwo mugunda ni muru wa maitu ucio gwitwo Kiragu anjiririe atiriri mwanake ucio nduite baba ri mugunda ri ni wake ri ni amurathimira tondu ni watuite ba na ningi mwira atiriri ni ndikwenda mugunda tuike wakwa ri gwenda mugunda ri ugire mutumia waku ri murima ciana ciakwa igoka gucera ni mugunda ni ndakirathimiirwo ni muru wa maitu no ni mwanake wakwa nduite baba koguo mugunda ucio tu wa muhu tu wa muhu muru wa maitu hindi yo ndirakwira imbaga kuria hikite ri aumba ku mecii 3 ri matuite makumuheka ino no we enda gutuike wo gitumi eke mitugo ino yothe eka mitugo ino tondu nirenda kuya mugunda uyu wothe iki ni gire tikenyarire muru wa maitu ucio worire no uyu wakuire utwathikire kigo mugunda ucio nigetha utuike wake riu ri ni araturite ati mugunda ucio no wendio i nigetha tuthii tumugurire handu hangi tumwakireho we woni waku ni uriku ni woni wakwa ri tondu ni thukite itura ri mwenda kumuteithia ri mwakorwo ni mukuona mugunda wa thirikari ri mumwakire ri mugunda ri githe tutigane tukwanirithia Kiragu oneke kana tiguo angioneka ri angigiuka ku tondu ni ugukiendio na niona ndiramitariria wega atiriri ona kira korwo ciana icio cia Kiragu ri githe mutumia wake ti wa Kiambu magituika kuria mama weri ciana cia muru wa maitu ri ingituika ni guka kuria ciuriririe ri mugunda uria mangiwona ri ni ndingikorwo na bata na mugunda ngoro-ini yaku ri ni ukoragwo wina thina nake ni ona tigane mitugo iyo githe ndwaigua hindi ria ari maragwa ni mwana twaikaraga nake hindi atari na mitugo miuru no ni thina wakwa riria nyariririe muru wa maitu no gu ndaiguire ati ona riria tutunganitio uguo ona kinjuria wi mwega ndigua ngoro yakwa ekenete no ni mukigeithanagia ni tukugeithania uguo no ti nyume haha ati ngacere asa guku gwaku gucerera oke tondu ni aiguire mugunda mwanake wakwa ni aiguire ati ni wa muru wa nyina ri magioka makirumanaga maumite uyu wagithie gwa tata we Gatundu athi gwa tata we ri makionana kuu ahenanagia ni kuhunjagia kuu Gatundu kuu Gatundu makirehana nake makirumanaga marumana ri mwanake wakwa ri ni acoka ona ni endete kunina mwanake wakwa
mwanake wakwa ndatuĩka nĩ agwenda gacaũ he mwanake he mũthuri buroka haha magĩthiĩ kuo kũgũra gacaũ magũra gacaũ rĩ wa mũhu rĩ handũ ha kũria mwanake wakwa mũrĩega rĩ oririe ũrĩ kamande wĩ mwega kai mũndũ hana atĩ ndakũria atĩrĩrĩ mwanake wakwa na nĩ mũrũwe rĩ tũgĩtua kuga ndakũria mũrĩega mwanake wakwa rĩ nake nĩ anyua njohi ciake ona gucani ndarũgamire hara mĩtĩ ĩno ndingĩrĩ ho ingĩrĩ mũkuo mwanake wakwa rĩ nyũmba ĩno atanaka mabati maya rĩ ndakĩgũraga kaigĩrĩra gũkũ ithĩ njaga nditigwĩka atĩ itigũkĩgamba kũu nyororo mwanake wakwa augire atĩrĩrĩ nĩ tũmũtũmĩire indo na mwarĩ wa maitũ agĩra banga anine acoke athiĩ gĩtaro ahingũrithie mwarĩ wa maitũ atemange mũrango arega kũhingũra amũtinangie. Haya rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ aya mamũcinagĩra nyũmba andũ a itũũra nĩ mĩtugo karacinĩrwo nĩ ma aracinĩrwo nĩ anake tawe nĩ mĩtugo na athuri a itũũra nĩ mĩtugo yake. Haya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ we ngoro-inĩ yaku no ũmũrekere niĩ rĩ na mũcokano no wende mũcokano niĩ na ndikoragwo na ũru nake niĩ ndikoragwo na ũru nake niĩ kĩndũ kĩrĩa ngoragwo na ũru nake ngoro yakwa ĩ nditũ rĩ no mũrũ wa maitũ ũguo amekire niguo njiguaga itakũhota kũmũrekera nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ gũthira. Haya rĩu rĩ itakũhota kũmũrekera nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ gũthira kana tiguo rĩu rĩ tũkĩte kũigua rũgano rwaku nĩgetha tũmenye hihi kana maũndũ macio enamo nĩ kũigagĩrĩrwo na nĩkĩ gĩtũmaga acinĩrwo na ithuĩ rĩa tũgwĩka nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũrĩa mũngĩetha mũrũ wa nyũkwa nĩgetha tuone kana no tũmuone na tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũgũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩgetha no tũkũmũcokia nĩ ũkwenda tũmwĩre maũndũ macio wothe watwĩra niĩ ona mwamwĩra rĩ ndũĩ ndangĩtĩkia we ndangĩtĩkia niĩ ona mwamwĩra rĩ niĩ ndirĩ na thĩna no rĩu rĩ andũ a itũũra rĩ ithe tio mai kĩrĩa gĩatũmire acine nyũmba ithe anake matiokĩte makamũhingũrithia nĩ ũndũ mamũrage nĩ mĩtugo nĩ mĩtugo na mĩtugo yana atĩa mĩtugo ĩyo rĩ ona no ũkorwo rĩrĩ anathiĩ kwaganga kana tiguo akagĩe ũngĩona akĩmenwo nĩ andũ a itũũra rĩ no ũkorwo anathiĩ kwaganga akorwo nĩ mwanake tawe rĩ ithe ndũrĩkaĩrwo ũrutaga ũgatururio wona mbeca rĩ ũkamũtwaragĩra wona mbeca rĩ ũgatururio ũgaikĩrĩrio njohi ndũrĩ ũndũ ũkamenya gũteithia mũtumia waku ndũrĩ ũndũ ũkamenya kũrĩ mũranĩirwo na kaĩ ngoro yake hana atĩa niĩ ngoro yake nĩ ndiũ ũrĩa ombirwo ndũrĩ ũndũ ũkamenya wona andũ a itũũra makĩka atĩrĩ anake a itũũra makĩmũcindĩra nyũmba rĩ kana ona ta rĩu mũtumia wa itũũra na ngana ũrĩa wa mĩtugo yake ya kũnyua njohi rĩ kana ya ũmaraya rĩ nĩo makoragwo me ndũgũ nao rĩ no ti andũ a itũũra. Haya thank you rĩu tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria tũkwendete kũigua rũgano rwaku na tũigue kana nĩ ũmũĩ kana maũndũ macio nĩ kũigĩrĩrwo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ na rĩu nĩ watũhe ũtheri ũrĩa tũtararĩ naguo andũ matige kuona ta wĩ mũndũ mũru tũigue ũhoro wa maya ũhoro tũgagũcokeria ngatho cia mwanya kũu kũngĩ ndakwĩra nĩ ngũgũteithia tũtikwaria. Thank you mũrori wakwa toguo wakorwo kĩigua ũnjĩrie marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mary Gĩtaro ithe tira hau wakanyuĩra Gĩtaro wakanyuĩra. Thank you tũgacokia ngatho tondũ wa kuona kanya waranĩria hamwe na ithuĩ na nĩ no tũkũmũkinya tũmenye ũrĩa tũkũhota gũteithania. Ndakũgeithia we mũrori witũ na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũthiĩte na mbere ũkorwo gĩtũthikĩrĩria na ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ hatarĩ nganja maũndũ nĩ mega na no gũthiĩ na mbere ũkorwo kwagĩra. Ningĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Ĩyo no njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo gĩtũnyitĩrĩra nayo nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinya nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Number 2 tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra ng'ano citũ na ũkenda tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kĩhoto nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twamenya maũndũ mothe na mũtaratara wa mono ũrĩa kũrathiĩ na mbere na hihi na tũkorwo tũkĩmenya hihi ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyania na makĩgacĩra. Nĩ wega ngũrikanie nĩ atĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩrikania nĩ atĩ nĩ wega gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kĩhoto tondũ kĩhoto nĩ kĩa bata mũno nĩ kĩa mwanya mũno na nĩ tũrĩga gũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ sister wa mũhu na agĩtũhe rũgano rwake
na muthenya umuthi twina wa muhu nigetha tumenye maharia twakinyiriirio horo ucio na tote kutwarithia na mbere nigetha akorwo akimenya maundu maria twaiguithanirie na hote gukorwo akimenya maundu maria twaririirie wa muhu twina kiha nigetha tuhe rugano rwake nigetha tuthie na mbere kuma haria twatigiriirie. Karibu sana. Otore ngumenyithirie ni ati twina wa muhu ni arikitie guka muthenya umuthi ni arodeka wa ikara serious atia tiko githikiririo rio rakiaria uthera kuringana uria ukihana ri kai uracenjia kiremba wira kiremba kia muthemba ungi giki tikio ndakihonokire nakio giki giri kia gia ki giki ni kia iheo 3 tondu ndi mwamure kuri iheo 9 nyamuri torokishoni 8 itura ni gitaro ona kire kanitha wa prophet wa gitaro no kire bado hairo ndutumi nikuo ndonekanire ni anabii othe na hujia ati ndi mwamure kuri iheo 9 ndi mutomo wa Ngai maita maingi twarikia uka uko ni tuhoithe ngina ugutuhoithio no muthi no nginya ngamuririkana na ihoya tondu na kiroko ngihoya ri ngiuma nyumba ni nyumaga na ihoya ona ira ni ndirahoete ngera Ngai kiria anyite miri wa njiru na guoko gwake kuma kahuro amurehe na githagalago gacoka ngakira Ngai amuthingu amatini thini wa ritwa rĩa Jesu Kristo nyita ngugi wa Njoroge na guoko gwaku Baba na kahari umarehe na githagalago Baba ngakimwira ngoma ucio wihandite ati mutomo waku Baba agutura agagite ri agite gwa gukoma ri ni ndiramwagithia kene mahinda ma marucini ngacoka ngakira Ngai ndamatiganiria moko-ini maku hamwe na ngari ĩrĩa magoka nayo Baba ũgwatĩra mangĩgomana naguo Baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngaũhinga na njĩra 7 kwa 7 nĩguo gũtikĩrĩ ũgwati mũngĩkĩonana naguo nĩguo nani nĩ ndakĩmwĩra karibuni sana gũkũ nĩkuo gwakwa na nĩkuo kwa Baba nĩkuo ndĩrakĩte kuma ihinda rĩrĩa ndaumire kwa mũthuri 1996 mweri wa kanana mweri 16 nĩguo ndaumire kwa mũthuri Iego Village riu niguo ndagiuka ndokire guku kwa parents Juliana Wanjiru na my father is called Kimotho Maingi. Yes. Riu twahoya riu tuhoete riu urenda tuhoye riu ndo baciro baigani bacio watuhoithia ku ti kuhoya ku ni kwaria tukwaragia riu tucokerie Ngai ngatho tutigimucokerie ngatho kahaha wacege ni kiikare oro hau ucio kiikare hau uguo matatu kuri Mwathani Jesu matatu kuri Mwathani Jesu i baba itore matwini baba itore matwini o ringi ni thengiu nundu wa gucoka kuruta kiria kahari na ngugi wa Njoroge Murang'a Baba kwa Inoro Baba ni thengio ni tondu ni maiguite makaya maku Baba ni thengio ona ni uiguite makaya makwa Baba ihinda riria amuthingu amatu-ini mutomo waku tinje no Jehova agagite Baba akaga mbeca cia kuriha nyumba Baba na akaga gwa gukoma Baba na riu ningukayagira o kiroko Baba onake ucio cokete kuhe gwa gukoma Baba wi Karumuru Baba mucunguca Baba onake ni ndiramurathimithia mahinda ma marucini Jehova muharukire irathimo ciumanite na kurio Baba itari githimi Baba amuthingu amatuni ona ngugi wa Njoroge Baba na kahari Baba ona maharukire irathimo ciumanite na kurio Baba ni tondu amuthingu amatuni ni marathikiria makaya Baba maria manyariritwo utuku Baba ni ekinae Baba magacinirwo nyumba Baba kana aria mena mathina Jehova harukia athuri 25 marigicire o miciao Baba harukia araika 24 marigicire miciao Baba harukia nyamu inyaire marigicire miciao Jehova hangiko harĩria ngoma ikĩtio gwa kahari Baba kana kwa Njoroge Baba ni ndacoka kumihundura ngamicoke na kuria yumite Jehova ngamihinga na njĩra 7 kwa 7 Baba hangiko harĩ ihoya rĩikĩtio nyumba ciao Baba ya kahari kana ya ngugi Baba cuthiria onao marĩ na atumia Baba ni ndacoka kumihundura ngamicoka na kuria yumite Jehova ngamihinga na njĩra 7 kwa 7 Baba twaiga guoko-ini gwaku koru na endo Jesu Kristo Mwathani tu amen amen. Thank you murori wakwa riu twarikia kuhoithio muthe ni marakwira wi smart ati this smart di oragicira gucira di very good thank you very much thank you very much yes ona nguo ndũrakĩoneka nĩ ũcenjetie you are very smart ukaringithania what about the shoes the shoes they are so nice am I a beautiful woman? Yes, you are. Okari twendete tugitheka muno tukagutheka niki ona gwikuru ri no nginya tugathekaga ndigetha maica matuike ma kuhutha na ngoma gatuika wa kuhotha na ngoma tuike wa kuhotha kuma riri gara itigara ndukire okuo wega
kuma kwĩrĩgana ndĩna thayũ wa Jesu ona kũrĩa ngiumire gũtikĩrĩ na kaũru ona ko gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrĩ na kaũru tondũ gũkĩragwo na gĩikaro gĩtikĩrĩ na kaũru kĩna kaũru nĩ tondũ nĩ gwakĩhĩire na nĩ njũkaga every morning gũkĩrora mũgũnda wakwa na ũrĩa ũngĩgĩthũkia mũgũnda wakwa rĩu nĩ ndakĩrĩtwo nĩ mwanake wakwa ndigokage gũkũ nĩ ngũrengwo ngingo na niĩ ngĩkĩmwĩra ndingĩrekereria indo ciakwa. Mwanake waku nĩ mũrĩ gakwaranĩria? Twaranĩrie kĩrĩa kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩ kĩrarĩho tũtiarĩtie nake no nĩ ndakĩmũheire ũhoro ngĩkĩmwĩra nĩ mwokire na ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ mũrakĩthĩnia ũrĩa mũgũkĩndeithia rĩu no gũgĩtheka agĩthekire na agĩgĩkena akĩona mũkũrũ no arakĩhang'a nĩ tondũ akĩrĩ na mũtumia kũu na ciana 3 na akĩhang'a. Na mwanake waku nĩ mwendete mũno? Atĩ nĩ mwendete mũno? Because he is my son. Yes. I don't have another one. See, he is your son. Rĩu ona angĩgwĩka ũru rĩ na nĩ waku rĩ ũngĩmwĩka atĩa Kahari? No we ngoro yaku nĩ thĩ na ndĩkona thĩna na mũndũ? Ndikoragwo na thĩna na mũndũ tondũ wĩ mũhonoku rĩ twĩrĩtwo mbere nĩ ũthingu wa kerĩ ũkirĩrĩria wa gatatũ wendani na ndwĩrĩtwo atĩ wende mũndũ wanyu wĩrĩtwo wende kila mtu ũkirĩrĩria ũcio nĩ mũndũ ona angĩgwĩta ngui ũmũkirĩrĩrie no ti akũringe rũhĩ atĩ ũmũkirĩre kĩremba kĩu gĩtu nĩ kiuga ngoma ya mwĩrĩ yoka na mwĩrĩ nĩ tandĩkwo atĩ kĩremba kĩu gĩtu kiugaga ya mwĩrĩ yoka nĩ tandĩkwo ngoma ya mwĩrĩ yoka na mwĩrĩ waigua mũkũri no akwĩra atĩ ngoma ya mwĩrĩ ĩroaga na mwĩrĩ nĩ agũkũhũra mũrĩre ndathakaga ũguo tuikare rĩu atĩ mũndũ agũtũre ritho atĩ kiuga ũrĩa mũhoroku we no wĩtĩkĩre gũtũrwo ritho nĩ mũtumia waku Kahari? No wĩtĩkĩre gũtũrwo ritho andũre ritho abatiĩ ũkandũrwo agũtange no wĩtĩkĩre gũtange no wĩtĩkĩre agũtange aca ũtuĩke wĩ rungu rwa watho mũciĩ waku no mũnene kũu Kahari? Nĩ niĩ rĩu nake mwana Kahari nĩ ũrĩa nani nĩ ngũgĩ rĩu rĩ nĩ tũrĩga gũka haha na tũgĩgĩthikĩrĩria rũgano na tũkĩrĩka rũgano rwaku nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi ũrĩa tũngĩhota gũgũteithia na tũgĩkĩambĩria ũthuthuria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi ũrĩa maũndũ maikarĩte na hihi ũrĩa maũndũ makoretwo mahana. Sister yaku wanjĩrire etagwo atĩa? Etagwo Mĩrĩ Gĩtaro. Ũcio nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Nĩwe ũnguĩte na hũrĩte mũno ndĩ thukuru 69 tondũ mami rĩ nĩambĩte akora agathiĩ Kĩambu kũu nĩkuo athũkũmaga gũtua kahũa. Koguo Gĩtaro wanyu nĩwe ũkũrerete? Ti kũndera hĩndĩ rĩu ndirakĩrerwo nĩ mami tondũ ngĩciarĩtwo nĩ mami Juliana Wanjirũ rĩ rĩu nake hĩndĩ ĩyo mami akĩũra rĩ tondũ mũthee arĩ mũthuri mũkũrũ andĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda baba location tu kĩa Wanjũgũ kwa mũthuri wĩtagwo Kamau wa Ngwathi rĩu akĩaga hinya rĩ nĩ acokire agĩgĩũka oka tondũ rĩu athĩaga mami ta kwaga bata ona mũthuri rĩ baba atekaga atĩa? Amũthĩa ta kwaga bata amũhũra ta kwaga bata ndarũragwo kwandũrwo amũhũra kũmũhũra hĩndĩ orĩte agathiĩ Kĩambu nĩ agĩikarire kũu my sister rĩu nĩ akĩngũragĩra nginya kamithi. Wow, sister yaku nĩ mũrata waku nĩ mũndũ mwega. Rĩu agakĩngũra kamithi tondũ rĩu nĩwe twagĩtigĩtwo nake na baba ndakĩrĩ kuo rĩu baba nĩ gwagĩkinyire handũ agĩũka mwarĩ wa nyina ũtarĩ twana arogĩirwo twana tuothe agĩthiĩ agaikaraga kũu. Ona hau kĩrĩa kĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ thaa ici nĩ mũrĩ mũhĩtania na sister yaku Gĩtaro? Sister yakwa rĩ ti andũ arĩa me ngoro ya wendo wa kwenda mũndũ tondũ ona ndoka gũkũ rĩ ona ngĩthinga kĩrĩa kanyũmba ka mbere ndatũmana rĩ erire ciana ciake itigoke gũthingĩra ndacoka ndaka ya kerĩ ndathingithirie na mbeca. No we ndũkoragwo na ũru nake? Niĩ ndikoragwo ndĩ na ũru nake no we nĩ akoragwo na ũru naniĩ tondũ kwĩ riboti nyitĩte mũtumia akanjĩra oririo nĩ wamenyire nyũmba ya mũhu nĩ yaheire na mbũri ciake akiuga atĩrĩrĩ nĩ yahe ona kaba angĩraheire na indo ciake nĩ mũtumia mũru mũno ngĩigua ũru mũno mũtumia ũcio anjĩra ũguo ngĩmwĩra mwarĩ wa maitũ akomĩrĩria kuuga ũguo niĩ nĩ njũkaga gũkũ o hĩndĩ ciothe ngoka rĩngĩ githĩ ndũkĩona nĩ nĩma nĩmĩte ngoka ngendia mahuti ngaikara haha mũkondo-inĩ
riu hindi itanakiaga mbeca cia kuriha nyumba ri ringi ni ndireheagirwo akorwo ni kamutu ni mundu akorwo ni kamucere ngakigurirwo ndarugira kuria ngoka nguite ranji yakinya ngaikara thi hangarira haha na ndi ndamona na maitho no ngikirwo ni mutumia mũrũ wa baba uru haria wonekagira witu nake ri ni ndade munengere mugunda ika 2 endie no ti ahuthire na ni ngira mutumia mũrũ wa baba gutiri kindu ta kiu ringi munengere mugunda batigana nawe ri ni twathire gwa sister yaku na mundu etagwo Gitaru na tukimukora na twamurie kana ni mwirigaine akiwa mutirigaine mutiriga kuonana nake ni twamuririe hihi ni wirigite no iguire nyumba ya mwaru wa nyukwa ni yacinirwo agitwira ni iguire na tukimurire kigiatumire ucinirwo nyumba we no ni kigiatumire ucinirwo nyumba mbere ya tukwirite uria twirire riu ni ri ndiamenyire kire giatumire njinirwo nyumba tondu acio mokaga utukuri na tieriri kwari kindu ithaa ria thaa thitoguo na nuthu ngeigua kiria mwenye nyumba fungua na rogano ni wega gutuhe riu ri we aratwirire atiriri na tigutinda ndagutinda tondu wega gukorwo gituhe rogano ruothe ni aratwirire atiriri wacinirwo nyumba ni andu aitura ni tondu wa mitugo yaku miuru na kuga ati na hena mundu atwirega kuria waitura wiriga gutuhe horo akaiga ati wa muhure ari mutumia ati ni arehaga imwana kuguo guo andu aitura makirakara makiugwa ni marakaritie muno na nikio andu aitura magucinagira nyumba uhoro ucio ni wa makana ti wama uhoro ucio ti wama tondu korwo ni anake ndakirehaga kiria kahari kiria ngugi anake korwo ni anake ndoyaga ri mangiokire macine nyumba muthenya ngionaga na manjire twacina nyumba eno ni tondu ni urananga anake aitu niguo mangiaugire no matingiokire gucina utuku koguo uhoro ucio ti wama tondu ni ona kwihindi ndetetwo murogi na ngitikira thie igoti-ini na tugicira no wanjitite murogi riu ri hena kandu kangi tuiguite na nikio gitumire na witike ngoro yaku ihutha huthe nigetha twaranirie gugatuika ati hena mundu wa itura iga ati magucinagira ni tondu ati wi mutumia utari mwega wi mutumia ati urare ati uroya athurie ni ukarehe gwaku ndeto icio ni urwaigua ndeto icio andu makiuga uguo ucio urario guo ri ni hari kofuru wanjirio ndeto icio anguite wa kaganda na gikwira atia akinjira ati nyumba ri aiguire ngumo ati yacinirwo ni tondu ni njoyaga anakene ngimuria atiriri anake acio ni ndoyaga ri na ni ndi muhonoku ri ndoyaga anakene ngamatwara ku niguo ndamuririe riu angikorwo ni uhoro wa mari mangiagiukire macine muthenya na manjinanirie na mburi nayo thirikari igiuka ri mamere twacina wa muhu ni tondu ni oyaga anake aitu na athuri yao aitu korwo mari na uma no ni acio macinirio tukuri ndimoi tondu ni no gukorwo ndakoragwo ngagagaio ruhiu runoretwo ndagika ya muico ni ndaigirirwo ruhiu haha ngingo ngugi ngero ni ukumenya uria hokaga wigae okay sister yaku ni acokire agitwira atiriri tondu twaririe nake na agitwira we kuma miakoro mithiru uguo ati he hindi wamenyerete guthiaga ona kwago na akoiga maundu mamwe wekaga uguo ona andu itura uguo ati andu itura nginya makoiga we ndaigire wi murogi akaiga andu ni moigaga wi murogi o ni o maugire ndi murogi my sister mena tata sister yaku ni o moigire wi murogi mena tata gikinyirwo ni report yo tini marera ati ni ndaroga ngugi na kiria na kirago nigetha ngae mugunda ngimuria njagite cia kuria no kiria no mbeca ngona cia kugura urogi riu kiuria ngukuri ni atiriri na unjokerie wega nigetha hote kunyita maroiga atiriri ati we niwe urogete brothers ciaku no ndu wa mugunda niguo maugire ukorwo ukioya mugunda na ngitwira ati ona he hindi brother yaku ati woire tiri na iguru uguo no kiuga mutumia ucio ndagacoke guka guku hihi uhoro ucio uakiusagwo naguo worogiri we ni uwi ni urogi ndiui ona ndie kana ni muiru kana ni mweru ni uri wathie kwago
nie ndi ndathi kwa mundu mogo muthenya ona umwe ago ni kuhenia mahenagia mundu uitange mbeca ciaku tuhu nie uyu uri iguru niwe ngoragwo ndihokete mwathani nduru wathie kwago nie ni uri waro kone ngithiete kwago ri no nyaririke ugo nyaririkite nike ngurie kiuria giki na nikiritu na guti mundu ngihota kuria kiuria giki thiini wa thi tigo nie ngurie kiuria atiriri ni uri waroga mundu nie angikorwo ndiuĩ urogi nikiri ngiri ndaroga mundu ndutete urogiku niona ndiuĩ uhuana atia urogi kuguo brother cia kugura kiuso wetu wekire uguo na nduyu ndutocio ucio na akiuma kiria nie ni ndakorire mwaro wa maitu muru wa maitu arwara mwanake wakwa ni okite akinjira brother yaku ri ni rwarite serious nie tondu ndiuĩ Nairobi ri ndathire kuo ngikoba bebe haga tondu ha muiritu witagwo akari ajire na bebe nyingi akinjira korwo muru wa nyina akomete Kenyatta ri no eke ati no athie Kenyatta amwone ona bebe cio ni aregaga koguo riu mirigitaro niwe wi ndi murogi no ni njui ndiri murogi sister yaku niwe wi murogi na kuga ndi murogi ri ni tondu ni arakinyira tiri uyu ne kwa muthuri na ni ekite ohiki ni ndi muthurite no we ni athurite kuringana na miario iri yaragia aya oigire atiriri oigire ati kiria giatumire nikihuthure ciugo kiria tumago nyarire brothers ciaku na hindi wanyiteragia nginya brother yaku kamutwara nginya igoti-ini na ukamuhingirithia we ni uri wahingirithia brother yaku ni ndamuhingirithirie niwe uthecete ruhiu ruru ngatumwo ndiginya muriranja hindi yo ndamuhingirithitie ni haha ndemete ngiona ni athumburire muno kipeleka ndani nie ni ndathire Kahuro police station ngiheana mateta makwa na ndehithite kwa mutumia etagwo wa muhu akaruga wakine wakwa kionje ni ndehithite tondu ni angagaitie biu agoraga kanyumba kari ha karumu imwe na ruhiu muru wa maitu akaringa murango akaingira naguo etagwo Samson Ngugi riu ri we mwambirie kuranwo na sister yaku ha ni ha mwambirie kuranwo nake nie twambire kuranwo nake tondu itanauma kwa muthuri biu ri nie ni ndoka ri muru wa maitu akinjoya ucio Ngugi ari na riko riake haria nyumba ino ni yake riu kuria ndathire ri gwikua kana gwituka no thi kwa mwaro wa maitu ndathi kwa mwaro wa maitu itangithi kibarua ndangihe gia kuria kana gia kunywa riu agakindecaga muthuri wakwa ni acokire agiuka oka ri tugiuka guku mucii mami mukuru na mami munini tukiaria twaria nake na ori ngiro ni mami munini wona ndathi mwanake arua ri ako bara ni guthi na mbere kana ni guthi na thina na mbere ri nie thie thukume ngathi kibaro ni ndarimagia ku kibarua ndokite na 2,500 niguo ndagurira mabati 15 niguo ndakira karumu kamwe riu twaritie guku riu cira tucirite maita 5 na muthuri wakwa riu miri thina witu nake twarutanirie hau tondu ni andecaga na ndakwenda kunyona ruheni niona ndoka guku ndari anyuma na thone akauga thi kwa mware wa nyina na ni nyaciarawe ni akua twaria na mware wa nyaciarawe na ndathi ku athite mucari kiria nundu wa nyaciarawe akuite kibui no tutionanire nake no ndathire nundu wa gitio kiria kia mware wa nyaciarawe riu ngicoka riu ndona uria gukihuanaga uguo kuuri ni nginyita igana ngira mutumia muirue wa gitau keigana riri na ni ndainuka riu ri hena maundu mangi muno twacokire tukeriria nake na ni atwirire ni hari brother yaku we timuku no mutie kuria athire ni uri ku ucio ni Ngugi worire Nairobi na mundu wina kuma miaka 10 tondu ndina miaka 10 kuma ndarwara ri na ari mugurukire agurukire njera ri ni agukionekana riu ri aroigire atiriri undu wa mbere na tutaririe ratwira mugunda uyu wothe ni eka 4.9 na ratwira kuringana na uria mwaiguithanirie ta family brothers ciaku ni muigite ungigacoka guku ni ukaheo mugunda eka mugunda ti eka 4 ndoi ni cigana ndoi she's dreaming yes
He doesn't know the garden of his father. Nĩ 3.9 niĩ nĩ thiĩte nginya kwa ndithi nginya kwa radi na marũa macio mahĩrire gũkũ nyũmba ndoĩ mũgũnda na ona nĩ mũngĩamũrie namba ya mũgũnda na niĩ ndĩ nayo kĩongo. Rĩu rĩ akiugire atĩrĩrĩ brothers ciaku rĩ nĩ maigĩte ũngĩgacoka gũkũ rĩ nĩ ũkaheo mũgũnda ĩka ĩmwe na mũgũnda ũcio ũngĩ rĩ nĩ wao. Akoiga atĩrĩrĩ utige kuga mũgũnda ũyũ wothe nĩ waku mũgũnda ũrĩa ũngĩona haha nĩ ĩka ĩmwe nacio ĩka icio ingĩ cigũtigara rĩ brother yake wĩtagwo Ngũgĩ rĩ matiĩtĩkĩtie nĩ akwĩrĩ nĩ metĩkĩtie nĩ agoka mũthenya ũmwe onake rĩ tondũ no mwana wa mũciĩ ũyũ rĩ no ende kũgaya kĩndũ. Rĩu nake rĩ kĩndũ kĩu aragaya rĩ kĩndũ kĩu atatigĩirwo nĩ aciari rĩ niĩ mũgũnda nderirwo nĩ aciari nĩwe wandathimĩire mami. Mamu wanyu akwĩrire atĩa? Anjĩrire mũgũnda wothe nĩ wakwa na nĩ mũndũ erĩte na tata ndakuĩte tũgĩthiĩ gwa tata ngĩmwĩra tere tata ũrĩa rĩu mũgũnda mami andigĩire. Mũno we mwathirĩte na naũ? Etagwo Esther Wanjikũ na nĩ akuĩte ũcio twathire nake gwa tata. Tata wanyu eho? Ĩĩ nĩ ndarĩ ho. Eho thaa ici? Ĩĩ na mũgũnda rĩ anake acio rĩu ũcio arauga nĩ akauma na njĩra rĩ mũriũ oka aratwĩrire atĩrĩrĩ nyũmba yahĩa twĩ mũcũngũca gwa tata mũthirwo nĩ matha ma Ngũgĩ atwarirwo nĩ mũtherebi wa ciunji agĩthiĩ kũiya mũtherebi wa ciunji. Ngũgĩ ndarĩ muoyo mĩrĩ nĩ umwo kĩongo nĩ kĩrĩa nĩ ndeto nĩ ũhoro wa mũrũ wa nyina nĩguo mũriũ wakwa atwĩrire twĩna tata. Rĩu rĩ tata wanyu ũcio werirwo nĩ mamu wanyu atĩ nĩwe werirwo twathire na mũtumia ũcio wĩtagwo Esther Wanjikũ. Tata kĩrĩa arũgamĩrĩire okire twathĩnania mũno hĩndĩ ĩyo. Mwathĩnania naũ? Ĩ na Ngũgĩ tondũ nĩ waikaraga gũkũ nake kĩragwo akoragwo Nairobi athiaga na mĩkokoteni. Rĩu twathĩnania mũno na Ngũgĩ rĩ nĩguo rĩu Ngũgĩ agĩrire tata we agĩra tata we rĩ mũthuri wa itũũra ndakuĩte agĩgĩũka oka rĩ tũgĩgĩikara thĩ ngĩũrio nĩwe kĩrĩa gĩtũmĩte kĩrĩa tũke gũkũ ngĩmwĩra aca tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmũteithũrane. Ngĩkĩmera niĩ rĩ mũkĩte gũkũ nĩgetha o mũndũ enyitĩre kĩrĩa gĩgĩake kĩrĩa mũgũnda rĩ ũrĩa nyumaga na thome ngoka kwa mami Juliana rĩ nake kĩmũtho wakwa agĩũka rĩ akaumaga na thome agĩũka gwakwa. Rĩu nake tata akĩũrio nĩ mũthuri wa itũũra ciana ici ciaku tondũ rĩu mami ndarĩ ho rĩ ũkwenda atĩ ũhoro wa ciana ici nĩguo biti yake oirwo nĩ andũ a nyũmba. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ wa maitũ ndarĩ ho biti yo rĩ ũgĩatũranio gũkĩhandwo rũgiri na nĩcio ndarũ ici ũrona haha ũguo rĩu gũkũ nĩkuo gwakwa nĩkuo ndahĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ brothers ciakwa ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ ngĩruta 100 rĩa athuri nakuo kũrĩa nĩ gwa Stephen Kĩragũ kũu nĩkuo athikĩtwo ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ. Stephen Kĩragũ akiuga niĩ ngĩcoka Nairobi ndatigĩra Jane mũgũnda ũyũ na indo ciakwa indo ciake nĩ mahuti na mũtĩ ngendia. Haya rĩu wa Ngũgĩ rĩ ndakĩrĩ mũndũ agĩtigĩrĩru wake nĩ atigĩre warĩ wĩka. Ngũgĩ igire atĩrĩrĩ kũringana na mwarĩ wa nyũkwa mũgũnda wake atigĩra rĩtwa Kĩmũtho aeko ndirahĩtia. Kĩmũtho ũrĩkũ? Ndiũka nĩ wake ngũcia nĩ wake. Kĩrĩa mwarĩ wa maitũ atakĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo ndĩraheo mũgũnda. Wa Ngũgĩ nĩ waheirwo? Wa Ngũgĩ rĩ rĩu ũtuĩkĩte wothe nĩ niĩ ndĩ naguo tondũ Ngũgĩ rĩu ndakĩrĩ ho. Wa Ngũgĩ mĩrĩ gĩtaro nĩ oka Ngũgĩ yorĩra Nairobi tũgĩikara thĩ mũgũnda ũyũ nĩ wanengeretwo mũthuri wĩtagwo Karanja wa Gatĩ na 5,000 cia ngari na ithandũkũ rĩu tũkĩaga mbeca cia nyũmba. Niĩ gũkĩũrio ũrĩa ũragaya mũgũnda wa Kĩragũ rĩ no niĩ ngĩeheria tondũ ndiarĩ na kĩndũ. Ngũgĩ ndeheria rĩ andũ a nyũmba nĩ twakĩaririe na mĩrĩ gĩtaro arĩ ho gwĩtuĩka Fenacio rĩ nĩ wakari agũrĩte mũirĩtu wa mwarĩ wa baba nĩ agũtũhe ngari na atũhe ithandũkũ gwĩtuĩka ũgũrendwo ngiri cigana 5 ciendwo ngiri 5 rĩ rĩu nĩ twakĩreheirwo mũndũ na agĩgĩthikwo. Ngũgĩ nĩwe wanengerwo ngiri 5 cia mũgũnda. Rĩu kĩrĩa mũndũ nĩ agĩũka nake Kĩmũtho wakwa akĩnyitĩrwo gĩtaro ndarĩ na mbũri ngĩendia mbũri ndendia mbũri rĩ anyitwo gĩtaro rĩ
erio andikiro makanga ngiruta ngiri igire Murang'a ngiuka riu niguo ndakorire murwa maitu ni arehetwo kuma Muriraja no ni ndamutwarite thibitari okite akarikio barabara riu ri nike turikio horo cio the tuciatire sister yaku ri araiga mugunda waku guku ungitua kuheo ni eka imwe hihi we wina haro na marwanyu kwa wigie mugunda uyu nie gutire mugunda inge munengere ona ucio arauga ati no eka imwe ingiheo no athitangire igoti ni tucire nake ngugi ndigukuhenio ndungimuhe mugunda na eka imwe gutire mugunda inge munengere angikorwo ndatigirwo ni aciari na nie ndatigirwo ni mamiri nie gutire mugunda inge munengere ako ni akwenda mugunda athitange andihe hathara kurangira nginya thaici ngwata tha eno na njokerie mbeca cia ithanduku ria Steven Kirago acoke anjokerie ni anairwo 2,000 akirwetie ni andu a nyumba akirugamirwo ni Sacinda Njeri 2,000 ni ndirakuria mugunda wa Ngugi ungire na Gitonga kiuti Karanja wa Gati ni njoketie 7,000 eka 2 na miti 6 riu ri uguo niguo sister yaku araiga riu ni na nigithe ndiagikora ona kiuri ni atiriri we niki kingigirio kotangi mune mugunda tor mugunda muciari munegere mugunda tondu ni ndatumanire gituma murwa baba Francis Kamau athie kuo nie ngithi nginya gwa Ciburi oke tuhange nake ndathire ciumia 3 marwa macio marite 6,000 ndaigana guka ona riu mugunda uyu nduri na taitu na ndari oka kunjira wa muhuni ndoka nigetha tumenye uria mugunda uyu ukuoneka taitu ndari anyuma na njira we no wende mugiane na mwarwanyu kwa mugunda nie tutikugiana nake tondu ni ahikite na ageka uhiki angetire nyina mugunda kana etithe no nie ndire nyina kana ithe riu ngemune mugunda no haingirire kihoto gia thirikari athitangite no ngemune mugunda mugunda ni waku ni nie ndinaguo nginya Ciburu ni ndirarugamirwo ni athuri ngarungiria haria muhaka na 7,000 na okire agithia kiracia kwa murwa baba na ndagikinya guku ngeragwo ni aracite kwa murwa baba ndagwitaga magongona make ona ni araceirio airetu ake na ndajitaga no kunjathia njambagia ukugo gutire ndeto ciakwa angiheana njega ona andu aitura gutire ndeto ciakwa mangiheana njega tondu ni ndirari mutumia mwihoti na ndie na icera na mundu ni ndokira ngatwira mburi ciakwa riu koguo mundu ahonoka no muhaka ugacambio wehota no muhaka ugacambio andu aitura niki andu aitura marakuria ni ndiui maraiga wi murogi andu aitura maraiga wi murogi na mutumia mwaganu ako ndi murogi kana ndi mutumia mwaganu ri uria wanaruta murwe nyumba gwakwa ri kana urogi hari uriri ukiorutoka hari ngeria Ngugi moke marute urogi hari uri ni ndetikira haya gwiciria murori wakwa ni uraigua uria wa muhu aroiga na rogano rwake no igwa rutwarithitio na njira ithu tukumukinyagiria riboti ungira kwira sister yaku ati ataria nake tondu njui ni guguthikiriria ta mwire uria ukumwira ni no ndimwirire atiriri mwari wa maitu ako ni akwenda mugunda ri oke haria ithe athikirwo kaburi-ini kana njire na haria athikirwo mamuhe mugunda no tinie utiri ndu tungiaririria nake we no wende mucokano na marwanyu kwa na mwaragie kimwe aca ni ndingienda tucokano nake tondu ni amenete muno na ni ndimumenete ndungienda mucokie ndugu ya tene aca kuringana na ura athurite na riboti iria heagwo ni gutire handu hangioka tucokanwo nake tondu ona ndathire gwake huritwo ni muthuri ndathie gwake erire mami mukuru ingikauma kwa muthuri ndikanathie gwake niguo augire ngoka guku kwa my brother ni na ndari anyuma na thome na kondo akauga wa muhuni ndoka kuri we ndungienda mucokano gutire handu ingenda tukorwo tugikuruhana na mirigitaro tondu ni athurite muno kuringana na riboti iria njiguaga no ria njambagia ku kwa ituraini ni agucambagia ni ajambagia na ngakinyirwo we ndoi kana ni nginyagirwo mwanake ucio muru wa maitu githi ndatwaragwo thibitari ni mwanake wakwa
athi gwake ri akimurekereria anyiteirwo Wangũrĩ anyiteirwo Wangũrĩ githiti mwanake wako wacokire riu akimugira akimutwara thibitari ntutigana na cia sister yaku icio ni cia kinya muthia ni njui ni uhoro ucio wake ukire ro mwega andu aitura aria makoretwo makiuga wi mundu mwaganu wira waku ni gutunya na thuri na kurehe imwana ciaku nyumba makiuga wi murogi acio ngimera atia acio no ndimaigeire Ngai ako ndi murogi Ngai ucio wahonokirie ndakandari umuthi ngugi agire ura agiraga ari angi kana uri agiraga arogi na ndirarigwo ni kiria andu agitaro marathurira haya kiuria kia mwisho nigetha turekererie ri ithuiri tutingikujaji na tutietwo kihotoro na kimwe ni Ngai gukuria kana gukura atia uga ungera tuguteithia atia tondu riu kwa muhiano ni twaigua ora turiga ati mugunda uyu ati no tuwendie nigetha uthie handu hangi riu ndungiendio tondu sister yaku araiga onake haha na brother yaku ngiwetagwo Ngugi ni mari na igai haha riu ihinda riria ririkinya ri wona ndona muguri ri hindio niguo ari kibinga athi akabinga auge ndikwendia mugunda ni ukwenda kwendia mugunda ni uyu ni ndirendia njethe mugunda kundu kungi njehere gitaro kabanga menago ni andu matanjui kuria itaciarirwo tondu njiarirwo guku ni uri wahe chief uhoro ucio uriku kana sub chief uhoro ucio ndirakuhe ndu moiga ati wi murugi ni uratunya ni uri wamuhe uhoro ucio ati ni ndamuhe uhoro ucio tondu matioka kunjira riu hindio ndetitwo murogi ri urogi wathiriire igoti ni tondu mutumia turiganitie nake ri niwe wanyitithitie akauga ndi murogi na tugicira nake na ngimuhota ndamuhota ri riu andu nao makioerera wa muhune murogi ri koguo mumeno ni mundu ti mumeno ni Ngai Ngugi ona mamena Ngai ni anyendete na hatiri ndu hangiuka ati tukorwo tugicokana na mirigitaro kana ngoro kwi mugunda ndiramuhe ona tungithie nginya high court kai wagikinya atia ona tungithie high court cannot give her kiria a garden she's married na aikarago na miaka 3 atarioka kuhe mami kindu na ni ndaumaga iego ngamurehere kindu gia kuria haya icio ni kinya hau uguo gwiciria ni wakorwo kigwa riu ni wakigwa mugunda riu thaici tutingiota kwendia riu ona tinyo mungiendia mugunda ni ingeendia mugunda kai mungikendia mugunda gatari ndienderia mugunda Ngugi amwakire fa woman atia amwakire fa woman I'm not a foolish woman like that woman. She's my sister, but she's a... It's okay. Kija hau uguo tutigagithie muno nigetha tukorwo tukirora maundu thaici uraikara ku thaici he mutumia wanjiguireire tha anjiguira tha ri riu ngikimuherogano uria ndakomete kiria kuria ibanda-ini cia gitaro ri haria thibitari-ini ri mutumia ucio ni atumanire gikiuga nyina akimotho tondu ni atunitwe na kimotho agicoka Nairobi ri tondu ni tukiri ni agire mbeca cia nyumba nake ingatwo ni muthuri ti Johnson Ng'ang'ari niero okay ahurukange gwakwa muira uhoro ukionekete ukioneirwo njira haya no wende twambe riu tukomborere nyumba mbere ya tugethete kihoto riu ndingiraga mungomborere nyumba no mbeca iria tondu mwene ni athitangite hau ha sub chief ri mucungucari na ngira mwanake wakwa ndumire mbeca ri no ni wagi akoragwo naguo tondu ndandikitwo ni mundu ri ciari 3,000 cia nyumba riu agikinjira we ni muhonoku no ana guku kandara tungigwikirira mbeca thimu-ini yaku no hote guthi kuriha no korwo wina cia kuriha riu ri ungienda gucokorwo nyumba iyo kana wende guikara kundu kungi tugukomborera nyumba kamwiro kwamba gucoti maundu ma mugunda riu uria mungiona riu we kuri ungienda guikara niku riu ona kuu tondu muthuri ucio ndathurite ri niku ni mucunguca kuu ni wiguaga ngoro yaku iganire muthuri ucio tondu tutikihitanitie nake ri anjire ni arahe gitio ri na ni ahete gitio ri na nyumba iyo ndiri ndaingiria mundu ri ni ndendia tharo uyu ri tharo uyu ndirawendagia 100 riu ndathie ri ngakimwira muthee kiria ngwamba gukunengera 100 rimwe ngakimuriha
riu nyumba ni arongereire iroka hamwe na thitima 1,300 no mai ma Mwesco ndihuthagira tondu kiria aria meko mena iretu anene ta kiria ta nyina acege riu matahaga mai ku mena matangi ku na ni no tumitungi tutatu turia ndahetwo ni andu aria mahothaniirio ona thitofu ni kuhothanio ndahothaniirio riu ndariha mai ciringi 45 rita ria mbere ri ngikiona ria keri ngiriha 200 mwanake wakwa akinjira ndigane na mai. Okay, nike ngunira ritu gugika riu nyumba iyo rihagwo ciringi 1,300 hamwe na thitima. Good. Murori wakwa ngwiciria ni wakorwo kiigua rugano rwa Jane wa Muhu ni rugano ruritu muno makiria tondu mutumia utena mundu wa kumurwirira ndoi angiroirwo niki no ni maita maingi muno ni ndiyuragia hihi korwo ni Jesu wakora Jane wa Muhu ri hihi ni atia angieka tutue riu ni Jesu wa mukora ona nigo twiki ati uguo rakiuso niguo kana tiguo korwo ni Jesu wakora Jane wa Muhu ri ni kumuingata angiamuingata hihi angiamwira thie macio ni maundu maria ngwenda tukorwo twiho maundu maya mothe ni arakiuso ni arerwo ni murogi ni arerwo ni atunyanaga thuri na ni arerwo maundu macio mangi mothe no riu ri ithue tugukinyia uhoro ucio tuku join andu aitura kana andu acio mamenete wa Muhu I think no twikero kaundu nigetha tukorwo tukinyitirira wa Muhu na no tumukomborere nyumba na tote uko tukimu support ni tui nyumba iyo ni gubatara gitanda ni gubatara tuindo ngurani nigetha tukorwo tukimu support na njira ino ithe tutuheane namba yaku mundu ina kanyama wikirie murori wako togo ndakumenyithia hihi no nginya tuteithie mutumia uyu haria tukuhota nigetha gutigirira ati maundu make ni matuika makugacira mutumia uyu ena tho nyingi muno na ndari na mundu ngiota kurugama hamwe nake nawe ni araigua hihi no ende tumugurire indo ari ithu tumurehere hithi tauti hega na tote kumutwarithia handu ekwota guikara nigetha maundu mothe matuike maukoro memega koguo let's not expose this woman kuri andu aria megwicirie na mbeca na aria megukoma makimwetha but ningwiraga hingo ciothe no oranirie na ni tondu tukuhota gwika uhoro ucio ngwiraga namba yakwa ya thimu it is open nigetha tuteithie mutumia uyu kwina mundu ngienda kumuhe kindu gitanda tumutige ni twamucenjeria uturo wake o twetereire Ngai muthenya umwe ni akona kihoto giake na maundu mothe ni megutuika magukoro makiagira ungienda gukinyira wa Muhu no waranirie na nie ko ni kwenda kumuona uke gu connect mwarie nake nigetha ukorwo ukimuteithia ko ni ukwenda kumwariria direct na hihi wina utoithio ungienda kumuhe utekugera hari nie no ujaririe gu connect nake nigetha mukorwo muho na ikorwo hena kindu ungienda kumutanahira nakio nigetha hihi kumusupport na njira imwe kana iri ingi I take that role no huthire namba yakwa niyo 0710 281 552 how comfortable Ndie na thina thinde igwa ndauga inyu ni nyu mwagiro ni kungurira tondu mbeca cia tumirwo mundu ungiri mbeca nicio saitani kaba ni tondu hota kugereria njira ingi ni kuhe araheirwo cia thire cia garagarire kaba mungurire indo na kiria mungigwa mungihe ako ni kindu gia kuria mukihe no ti munengere mundu good origi namba yako ya thimu ni 0710 281 552 0710 281 552 ni tukugeria gusupport hara tukwota gukinyanira o tugiethaga kihoto and at the end of the day maundu mothe ni mekwagira na ni megukinyanira tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu agutwana hamwe na ithui Ngai akurathime na ugie na hinya na maundu ni mekwagira na ni sister yaku no muretha na muhimbanirie we murihibaniria tu na bucoke buhoyanire asa uria njuiri ageragira hari uguo akagerera akari agathi kuria niko kwa baba mukuru no gukira atiri gukira mundu muhonoku ndangemena mundu onake akire muhonoku gwa Christian niguo ndaiguira nga kwa baba ni ndiui no mukiaria nake uguo ri ni oni tari mundu kiria mugi miario-ini ungikorwo kindu urenda ri ngugire kwa your brother ri na mami wanyu ndari ho ri ungisambagia kiria murwanyu kwa naku ndenda kuria rokiuria kihuthu wa Muhu yo wi muhonoku na ni witikitie Jesu Kristo na wi mutumwa wa Kristo hihi ni ubatie kumera mena mwara wa nyokwa ni ona ndimumenete ona teni tondu ni kirimu na kirimu ni gitu haya ni ndikwenda gukiriero hau uguo na ndikwenda gutwarithia ndeto icio nikikinye hau uguo
nĩ njũĩ maũndũ no mekwagĩra na maũndũ megũkinyanĩra. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩ na mbere na gũtũ support na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share. Na ningĩ we wĩtĩkagĩra kũigua rũgano ta rũrũ no ũgetĩkĩra gũkorwo ũgĩ-support nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithia harĩa tũkũhota, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Wathiĩ TikTok, Facebook, Instagram, guothe nĩ Ngũgĩ wa Karanja MC. God bless you. Thank you.